Makirugoria mitambo ya kuhuthira hinya wa miruri ya riua ndobori-ini iria meyenjeire na gutambirio maaĩ ma kunywa micii-ini yao, aikari 2,000 ya ngwataniro ya Karweti Githunguri riu metereire kuhuthirio murigo muritu wa thogora wa thitima. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ino Peter Bio augite ukoretwo uri uiguithanio wa amemba gukomba ngombo kuma bengi mekire mitambo ino niguo mahote kugucia maaĩ maingi kuma ndobori na rũĩ na mahuthire mbeca nini uria kwahoteka niguo gukinyiria aingi maaĩ ma kuigana micii-ini yao. Ni turona mbeca iria tukuhonokia tondu sora ino turahuthira ungirora taguo ngone mathaa macio ngimeka makuhi tukuite milioni 2 ni undu wayo na ngikorwo thitima turarehaga milioni 4 gukuonania ati mwaka umwe gukuonania ati ona korwo twekomitire na kuriha thitima gutari undu ungi tureka no turihe thitima iyo na mwaka umwe na tutigona mbia. Mitambo ino itanyitwo guteithania na thitima iria marauga makoretwo makiriha mbeca nyingi no makauga hinya uria uratahwo kumana na miruri ya riua ni ukumahotithia kuriha mathiri maria makombete kuhota kugira maaĩ maingi kuma njũĩ iria imakuhiriirie na gutambiria amemba maaĩ ma kumahotithia kunywa kuhuthira na kurima namo. Fisi wenge ya keri riria iguka ni turona nona ni turikoragwo na maaĩ macio matambaini na maya mangi ma sora ni ciekwamba kuigana andu aitu for the time being. Tuthagira maaĩ tu na domestic maundu macio ma domestic no riu ni turona Ngai ni atuteithĩtie maaĩ ni mekuingia na hii probably twahota kwanjĩrĩria hii kurima na maaĩ macio kana ku expand maaĩ kuria matarari. Mitambo ta ino ni ikoretwo ikigathikwo ithima-ini na ndobori-ini ciothe cia thirikari Githunguri no ino ya Karweti niyo ya mbere kumigathika rungu rwa urugamiriri wa aikari. Twethukia tukaigua ati gutire undu witu ungikwama tondu thirikari ndiukite tukeruta ithuĩ tukeyaura tukeima nigetha tukinyaniria kioneki kia maaĩ kuri ithuĩ nyewe twi members ithuothe a project ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karweti Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Geria kugugu ki maundu ta macio tukigwa kuri andu betagwo diversion.